Mũrata wakwa nĩ ngũkũnyita ũgeni, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Douglas Kahĩhu wa Gatunyi na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia ona nĩ tondũ wa kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Mahinda-inĩ maya ngwenda tũtirihe ibuku rĩrĩa tũrathomaga rĩa Akolosai gĩcunjĩ kĩa mbere, mbere ya tũthiĩte gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Tũrore maũndũ marĩa Mwathani aratũrutire, kana maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ marĩa ingĩhoya oro ũmwe witũ amekĩrĩre. He ta maũndũ matatũ, mĩtĩ ĩtatũ ngwenda kũgweta. Na wa mbere nĩ atĩ ibuku rĩrĩ rĩratuonia ũhoro wa, rĩratũtarĩria ũhoro wa ũhoro ũrĩa mwega. Na tũkerwo atĩ ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũtũrehagĩra kĩrĩgĩrĩro. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũciaraga maciaro, na ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũtheremaga. Na koguo rĩrĩa tũkũigua kana tũkuga ũhoro kana tũkwaria ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega, tũraria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩna muoyo, kana ndeto ĩkoragwo ĩrĩ na muoyo, ndeto ĩkoragwo ĩrĩ na ũtũro tondũ kĩndũ gĩothe kĩrakũhe kĩrĩgĩrĩro nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ kĩna muoyo, nĩ kĩndũ kĩna mũbango wa mwega. Kĩndũ gĩothe kĩraciara maciaro nĩ kuonania nĩ kĩrĩ na muoyo, na kĩndũ gĩothe kĩratherema nĩ kuonania kĩna ũtũro. Na koguo rĩrĩa tũiguĩte ũhoro wa mũndũ anyitĩte ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩkĩ egwatĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũhunjagia ya ũhoro ũrĩa mwega, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nginyanĩru, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya ma na nĩ ĩhandĩte, na ndũmĩrĩri ĩyo ĩna mwĩhoko. Kwoguo ĩna ũndũ ĩreka rĩu, na kwĩna ũndũ ĩtũrĩte kana ĩgũtũra ĩkaga, na kwĩna ũndũ ĩgeka. Wa mbere nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩu ĩtũhete tondũ nĩ kĩrĩa tũkegwatĩra matukũ ma mũthia. Ũrĩa ĩreka mahinda-inĩ maya nĩ ĩraciara maciaro. O kũrĩa ndũmĩrĩri ĩno njega yahunjio nĩ ĩciaraga maciaro. Na ũrĩa ĩrathiĩ ĩciarĩte maciaro matukũ ũrĩa marathiĩ mathiĩte, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiaga ĩtheremete. Na koguo mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, kwĩ maũndũ o ũmwe witũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩhiana atĩa? Nĩ kĩrũmu, nĩ kĩrikĩru, nĩ kĩnyitĩrĩire? Kĩhiana atĩa? Ũhoro ũyũ mwega ndĩnaguo rĩ, nĩ ũciaraga maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Na nĩ tũĩ maciaro marĩa mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciara. Na kwoguo rĩ, kĩũria kĩrĩa niĩ nawe twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraciara maciaro? Ningĩ nĩ ũratherema. Gũtherema nĩ kũingĩha, gũtherema nĩ kũiyũrĩrĩrwo mũno makĩria, nĩ kũgĩa na ũtonga, nĩ ũhoro wa kũmenyekana nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũrĩte na ũrĩa ũrikĩire thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na kwoguo Akolosai ĩratũririkania maũndũ macio matatũ macio ũrona hau. Na no hoya atĩ oro ũmwe witũ ekĩrĩre na nĩgetha atuĩke mũndũ wa kwĩgwatĩra na gũkorwo na maũndũ macio matatũ. Ningĩ Akolosai nĩ ĩratwĩra Kristo nĩwe ũ. Kristo nĩwe ũ. Kamweri ga 15 karatwĩra atĩ Kristo nĩ mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga. Na ngwĩciria nĩ twaugire ũhoro wa mũhianĩre kana mũhiano. Mũhianĩre ũrĩa Kristo arĩ ti mũhianĩre wa kĩruru, no nĩ mũhianĩre wa kĩndũ kĩu kũna ũrĩa gĩtariĩ. Na ngĩheana ngerekano kwĩ mbica ũrona, nĩ ũranyona ngĩaria. Ũcio nĩguo mũhiano wakwa. Ũcio nĩguo ũguo nĩguo hiana. Koguo kĩrĩa ũrona ũrona mũhiana mũhianĩre kana mũhiano wakwa. No nĩ mũhiano ũrĩa ũndũgamĩrĩire. Tondũ ũngĩcemania naniĩ wonete mbica ĩno ndũngĩrigwo nĩniĩ. No ingĩkuonia kĩruru gĩakwa. Ingĩhũra kĩruru gĩakwa mbica ona nguonie, ndũngĩmenya ũcio nũ. No wone kĩruru rĩngĩ kĩna mũhianĩre wa mũndũ, ũrĩa gĩikarĩte, no uge kĩu nĩ kĩruru kĩa mũndũ, no ndũngĩmenya mũndũ ũcio nũ. No kĩrĩa ũrona ũcio nĩ mũhianĩre wakwa, ũcio nĩguo mũhiano wakwa, ũguo nĩguo hiana, na koguo tũngĩcemania nawe no ũmenye. Kristo arĩ mũhanĩre wa Ngai, na koguo mũndũ wothe wacemanagia na Kristo na akamwĩtĩkia na akamwĩhoka nĩamenyaga matukũ na matukũ-inĩ macio Jesu arĩ gũkũ thĩ, mũndũ ũcio nĩamenyaga ũrĩa Ngai ahiana. Wona Kristo nĩwamenya ũrĩa Ngai ahiana. Ona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe wĩhokete na agetĩkia Mwathani witũ Jesu Kristo, ũcio nĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa Ngai ahiana. Tondũ Kristo e gũkũ thĩ nĩwe warĩ mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekanaga kũna. Na koguo arĩa othe mamuonaga, arĩa othe mamũmenyaga, mamuona nĩmamenyaga kũna nĩũmona. Ningĩ Kristo nĩwe irigithathi harĩ indo ciothe iria ciombirwo. Na kamwarĩ ga 15 nako noguo gekuga. Na ũhoro wa ũrigithathi ti ũhoro wa gũciarwo. Twaugire kĩhumo kana ruga kana rũthiomi rũrĩa Bibilia yandĩkirwo naguo nĩgetha tũcoke tũtaũrĩrwo na Gĩkũyũ. Irigithathi, ũhoro wa ũrigithathi no ũndũ ũmwe, no ũrigithathi nĩ ũhoro wa mũndũ kĩndũ kĩa mbere. Koguo Kristo nĩwe wa mbere harĩ indo ciothe iria cia arĩ kuo mbere ikĩũmbwo, Jesu arĩ kuo. Koguo ti atĩ nĩ kũũmbwo ombirwo kana agĩciarwo agĩtuĩka wa irigithathi, aca. Arĩ nĩ wa mbere kana arĩ o kuo indo ciothe ikĩũmbwo. Ningĩ nĩwe kĩambĩrĩria na irigithathi harĩ andũ arĩa manariũka. Ningĩ nĩwona ningĩ ũhoro wa gũtuĩka nĩwe kĩambĩrĩria na irigithathi, kĩambĩrĩria na koguo nĩwe wa mbere kũriũka harĩ andũ othe arĩa manariũka. Koguo ũhoro wa Kristo tũrenda kuonia atĩrĩrĩ, arĩ o kuo mbere ya indo ciothe ciombĩtwo. Kristo arĩ ororo kuo, indo thĩ na igũrũ ikĩũmbwo ciakorire Kristo arĩ ororo kuo. Na Kristo ti gũciarwo aciarirwo, no arĩ wa mbere harĩ maũndũ marĩa mothe tũĩ. Na ũhoro wake nĩ wa mwanya nĩ tondũ nĩ atuĩkire mũndũ, na koguo rũthiomi rũrĩa andũ maragia igũrũ rĩao, maũndũ maingĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩwe warĩ wa kĩambĩrĩria kũriũka, nĩwe warĩ irigithathi rĩa kũriũka, nĩwe warĩ irigithathi harĩ indo ciothe, tondũ oka kwĩ handũ makararanagia na Afarisai na Asadukai na andĩki marũa. Nake Kristo akĩmwĩra ona mbere ya Iburahĩmu rĩ, ndarĩ oro kuo. No matiahotire kũmenya ũrĩa Kristo augaga. We nĩwe wa mbere kana wa kĩambĩrĩria, nĩwe irigithathi, na nĩgetha thĩinĩ na nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ mothe atuĩke nĩwe mũtũgĩrie kũrĩ indo ciothe. Na egũtũgĩria nĩ tondũ we nĩwe watũkuĩrĩire igũrũ rĩa mehia maitũ, nĩwe watũgũrire, nĩwe warutire igongona, na nĩwe warĩhire thogora ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo igũrũ ritũ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na koguo Kristo nĩ mũtũgĩrie kũrĩ indo ciothe. Koguo nĩwe wa kĩambĩrĩria, nĩwe irigithathi, nĩwe mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga. Indo ciothe ikĩũmbwo ciamũkorire kuo, ciamũkorire kuo. Na koguo we Kristo ũrĩa ũcio twĩtĩkĩtie nĩwe wĩ mbere ya maũndũ mothe. Koguo arĩ kuo mbere ya indo ciothe, na nacio indo ciothe itũraga inyitithanĩtio nĩwe. Kristo nĩwe ũ? Ningĩ nĩwe ũnyitithanagia indo ciothe iria ciombirwo. Thutha wa mehia nĩ kwagĩire na mũgayũkano, nĩ kwagĩire na mũtigi, nĩ kwagĩire na mũkuri wa wagĩire gatagatĩ ka indo na Ngai, kwa kando na Ngai. No ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo gũka gũkua mũtharaba-inĩ, nĩ atuĩkire wa kũnyitithania indo ciothe na gũtuĩka nĩwe ũikaraga acinyitithanĩtie nĩ tondũ wa ũrĩa arutire igongona rĩagĩrĩru na ikinyanĩru. Na ningĩ Kristo nĩwe mũtwe na nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ, nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩguo kanitha. Kanitha nĩ yaciarirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo kana yambĩrĩirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nawe Mwathani nĩwe kĩongo gĩa kanitha. Mwathani nĩwe mũtongoria wa kanitha. Na koguo maũndũ mothe Mũkristiano ekaga nĩ amenyaga we ena kĩongo na Kristo nĩwe kĩongo. Kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũtongoragio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ kũrĩ makanitha marĩa marĩ maitũ tondũ kana ciũngano iria irĩ citũ ta andũ na no tũciĩte kanitha. No kĩũngano kĩrĩa kĩũnganĩte nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo kĩa andũ arĩa magũrĩtwo na thakame yake ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ, ũcio nĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na Kristo nĩwe ũkoragwo arĩ kĩongo kĩa mwĩrĩ ũcio. No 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 maũndũ marĩa ma no indo iria ingĩ tũkoragwo nacio, ndini iria ingĩ tũkoragwo nacio, ciũngano iria tũkoragwo nacio, ikundi iria tũkoragwo nacio, icio no ikorwo irĩ na andũ arĩa matongoragia, na nĩo koigi nĩo maugaga, na icio nĩ ciao. No gwakinya kũrĩ mwĩrĩ wa Kristo na kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Kristo nĩwe ugaga. Ningĩ kamweri ga 19 tũkerwo atĩ Kristo nĩwe ũiyũru wa Ngai wothe. Ũiyũru wa Ngai wothe ũikaraga thĩinĩ wake. Koguo thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũngai wothe warĩ kuo e gũkũ thĩ. Ona rĩu Kristo no Ngai, ndatingĩarĩire handũ oro na hanini. Na kwoguo tũkĩmũhoya, tũkĩmũgatha, tũkĩmũtũgĩria, tũratũgĩria Ngai tondũ Kristo nĩ Ngai. Na Mũkristiano wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya Kristo nĩwe ũ. Akolosai nĩ merirwo Kristo nĩwe ũ. Na ngũhoya we nawe nĩ tũkũmenya Kristo nĩwe ũ. Ningĩ wĩra wa Kristo nĩ ũrĩkũ ũrĩa arutaga mũno? Wa mbere, Ngai nĩ atũhonoketie nĩ tondũ wa Kristo agatũruta ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ tũrĩkĩtie kũiguithanio na Ngai, na rĩrĩa twaiguithanĩrio na Ngai, nake Ngai agĩtũhonokia, agĩtũruta kuma ũthamaki-inĩ wa nduma, na agĩtũthamĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Na wona Ngai twĩkĩrwo ũguo-rĩ, twarĩkia kũhonokio-rĩ, twarĩkia gũthamio kuma ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma-rĩ, na twarĩkia gũthamĩrio ũthamaki-inĩ wa Mũriũ-rĩ, na kiugo gũthamio no kiugo kĩrĩa gĩa thama, no kiugo kĩrĩa andũ aingĩ moĩ arĩa marĩ ho matukũ ma 1950 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara, hĩndĩ ĩrĩa Agĩkũyũ na andũ a Mount Kenya na angĩ na ndũrĩrĩ ingĩ ciarũaga na andũ a Ngeretha, andũ nĩ matwaragwo ithamĩrio. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arathamirio kana ũcio atũire ithamĩrio. Mũndũ ũcio nĩ kweherio kuma kũrĩa kũrĩ kwanyu ũgatwarwo kũndũ kũngĩ. Ithuĩ Akristiano nĩ gũthamio twathamirio, tũkĩrutwo ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma ũrĩa ũrĩ wa mũcukani, ũrĩa ũrĩ wa ũrĩa mũũru, tũkĩrutwo kuma ũthamaki-inĩ ũcio wa Shaitani, tũkĩrehwo ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na wona twarĩkia gwĩka ũguo-rĩ, ithuĩ twatuĩkire andũ amũre, ta ũrĩa Paulo ekuga arandĩkĩra andũ arĩa amũre, tũgĩtuĩka andũ amũre. Na Kristo ũhoro wake wa gũtũiguithania na Ngai, arehire thayũ na ũndũ wa thakame yake ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Ũhoro wa Kristo nĩ warehire thayũ, thakame yake nĩ yarehire thayũ, na tũgĩtuĩka andũ a kũiguithanio nake, we Kristo, ona ũndũ wa ũrĩa akuire arĩ na mwĩrĩ. Na maũndũ maya monekanire nĩ tondũ we nĩetĩkĩrire gũkua e mũndũ. Maũndũ maya mahotekire kũhingĩka wega tondũ Kristo arĩ mũndũ watũire na waikarire na ũthingu, watũire na ũthingu o kinyagia rĩrĩa athire mũtharaba-inĩ. Na koguo nĩ tondũ we arĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ akĩruta igongona-rĩ, nĩ twahotire gũtuĩka andũ mangĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai nĩ tondũ igongona rĩake nĩ tondũ igongona rĩrĩa arutire, arutire e mũndũ. Na koguo we nĩ akuĩrĩire andũ tondũ arĩ mũndũ, nĩ akuire ithenya rĩa andũ tondũ arĩ mũndũ. Na koguo tũgĩtuĩka andũ a kũiguithanio nake nĩ tondũ wa wa thakame ĩrĩa aitire mũtharaba-inĩ, Ũhoro wake wa kwĩheana tũkĩiguithanio nake, nĩ tondũ maũndũ macio mothe amekire arĩ na mwĩrĩ, ndarĩ roho, ti roho wokire, nĩ Kristo e mwĩrĩ-inĩ agĩũka na akĩhingia maũndũ macio. Na maũndũ macio ekire nĩgetha maũndũ maya mahianĩke, nĩgetha we-rĩ, atũrũgamie mbere ya Ngai tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũũgũ o na tũtarĩ na ũcuke. Tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũũgũ o na tũtarĩ na ũcuke. Na maũndũ macio nĩ ndĩratarĩirie video-inĩ ĩrĩa ĩ hau mbere ya video ĩno. No ũthiĩ ũthikĩrĩrie nĩ ũkũigua ciugo icio. Ũũ nĩguo twĩkĩirwo, nĩ tũtuĩkĩte andũ atheru, andũ matarĩ na ũũgũ, tũtirĩ na wathe, tũtirĩ na irema, tũtirĩ na wonje, tũrĩ andũ agima, tũrĩ andũ kĩroho-inĩ, tũrĩ andũ akinyanĩru. Mwĩrĩ-inĩ no kuonekane maũndũ maingĩ, mũndũ angĩgũcũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ no one ũhiana ũndũ mũna, no mbere ya Ngai we ũgarũrĩtwo wĩ mũtheru, ndũrĩ na ũũgũ, ndũrĩ na thahu, ndũrĩ na wathe, ndũrĩ na wonje, wĩ mũndũ mũkinyanĩru, ona ningĩ we ndũrĩ mũndũ wa gũcukĩka. No tũrerwo atĩrĩ, maũndũ maya no nginya twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ maya. Tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia, gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wa ma, tũikare twĩhandĩte, tũikare tũrĩ andũ arumu, andũ matekwenyenyeka, na tũikare maũndũ macio tũmekĩte tondũ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega, tũikare twĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa mwega. Maũndũ maya mothe marahoteka nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa tũkinyĩirio. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie ũhoro ũrĩa mwega, no rĩo twatuĩkire andũ a kwĩgwatĩra maũndũ macio macio ma ũtheru, kwaga ũũgũ, ũũgũ kana kwaga irema na kwaga wonje, na tũtarĩ andũ marĩ na ũcuke. Ningĩ no nĩ tũrahinyĩrĩrio, no nginya tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia, twĩhandĩte, tũikare tũrĩ andũ aremu, tũrĩ andũ arũmu, andũ matekwĩnyenyeka, na tũike twĩ na maũndũ macio rĩ maume kuma kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega, tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo igũrũ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ, kana kĩhumo kĩa maũndũ maya nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhonoka ataiguĩte ũhoro ũrĩa mwega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũria ũhonokio ũtaumanĩte na ũhoro ũrĩa mwega. Andũ no mauge nĩ mararotire na marona Mwathani Ngai akĩmarĩria na marona Mwathani akĩmarĩria, na nĩ wega, nĩ aragia na no kũhingia ũguo. No ũhoro waku wa gũtuĩka mũndũ wa Ngai Mũkristiano no nginya ũmenyane nake kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake, no nginyanagia ũmenyane nake kũhĩtũkĩra ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, tondũ hau nĩho Ngai eyaragia. Hau nĩho Ngai eyonanĩtie. Hau nĩho Ngai arutĩte ũira igũrũ rĩake. Hau Ngai nĩho augĩte ũhoro wa wendo wake. Hau nĩho Ngai aheanĩte maathani make. Hau nĩho Ngai eyugĩire ũrĩa ekwenda. Nja ya maandĩko ma Ngai gũtirĩ ũhonokio. Nja ya maandĩko ma Ngai gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro. Nja ya maandĩko ma Ngai gũtirĩ ũtũũro, gũtirĩ ũtũũro wa tene na tene. Maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire, atwĩrĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake, thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩ ngũkwĩra nja ya ũhoro, nja ya ũhoro ũrĩa mwega wĩ Mũkristiano, gũtirĩ ũhonokio. Na kwoguo no nginyanagia tũrũmie ũhoro ũrĩa mwega tondũ nĩguo ũnyitĩrĩire maũndũ marĩa mothe twendete. Na kwĩna andũ mekũigua ndeto icio ta ikũritũha, no ngũkwĩra oro rĩngĩ, ũhoro ũrĩa mwega kana ũhoro wa ũhonokio witũ, ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai, ũhoro wa kũmenyana na Ngai gwitũ, umanaga na ithuĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai na kũmenya ũhoro ũrĩa mwega, tondũ hau nĩho tũmenyaga ũrĩa Ngai arenda. Na matukũ maya reke njuge, na nĩ njũĩ kwĩna andũ mekũigua tarĩ ũritũ, ũhoro wa kuga atĩ Ngai nĩ akũguũrĩria na akũhe ndũmĩrĩri ĩngĩ yaku ya mwanya, ũhoro ũcio wĩna gatithio kanene mũno, tondũ ndũmĩrĩri ĩyo waheo, ũhoro ũcio waigua wauga waigua kuma kwĩ Ngai, No nginyanagia ũringane na maandĩko ma Ngai. Ndũngiuma nja ya maandĩko ma Ngai. Na kwoguo no nginyanagia ũikare mũbango-inĩ wa Ngai na ũmenye ndũmĩrĩri ya Ngai o ũrĩa ũtariĩ kana ũrĩa ĩtariĩ. Nja ya ũhoro ũrĩa mwega, kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau atũhe. Na kumanagia na rĩu tũgũthiĩ gũthoma gĩcigo gĩa kerĩ, nakuo tũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai mekuga. Na nĩ njũĩ nĩ imwe nĩ iraikara, no nĩ tondũ wa mahinda, ũrĩa maũndũ makoragwo mahiana, mawĩra, tuna maruta mawĩra na maũndũ mangĩ andũ mareka, na koguo no nginyanagia njethe kahinda ga gũ tape video na nĩgetha yoneke. Na koguo wona yaikara nĩ tondũ nĩ mathaa kana nĩ mahinda magĩte, tondũ kwĩna maũndũ mangĩ no nginya njĩke. Na ngũhoya Mwathani nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhotithia. Please ĩka ũguo ũrerwo subscribe, gayana na andũ angĩ mere ũhoro wa video ici kana ũhoro ũyũ ndĩra kana mathomo maya ndĩrathomithia na njĩra ĩno. Ona ningĩ ũngĩenda kũgwatanĩra hamwe na niĩ, hoera, thaithanĩrĩra mbere ya Ngai na nĩgetha Ngai andeithie. Ona ningĩ rũgama hamwe na niĩ tondũ no nyende video ici ikorwo irĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, na ingĩgakinya hau rĩ, no nginyanagia gũkorwo kwĩna thogora ũkũrĩhwo. Na njuge atĩ Ngai akũrathime na Ngai.